Ngatho cia mwanya muno makĩria na ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Tabarĩra nĩ wonjoria na ũthundũri, ngwĩraga ndĩ mwonjoria namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge, na ũmũthĩ ngũceretie thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru mwena wa Naivasha, nĩkuo tũgũcemania na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ agĩtwĩre ũrĩa ekaga na ũrĩa agĩtagwo na tũkĩmũmenye mũno makĩria. Namba yakwa SMS nĩ 22488, harĩa ha Facebook yakwa nĩ Ng'ash Njoroge, na harĩa haya thĩinĩ wa Inooro TV nĩ ya Inooro TV. Ngatho cia mwanya reke nyingĩre gwake nĩgetha atũmenyithie makĩria cikonainie na ũrĩa akoragwo agĩka. Tũrana hamwe nani. Right, karibu sana thĩinĩ wa session ya Inooro TV mũthuri. Twambie na kũmenya hihi rĩtwa rĩaku ũgĩtagwo atĩa na nĩkĩ ũgĩkaga, rĩu ũgĩtambũrũkie wega nĩguo tũgĩkũmenye. Ha marĩtwa njĩtagwo Muigai wa Mwĩhandi na gũkũ nĩkuo gwitũ Naivasha, na thĩinĩ wa mawĩra nĩ ndutaga mawĩra ma mĩthemba mĩingĩ, na ũmũthĩ ndamwarika gũkũ nĩ ũndũ wa ũthindũri ũcio ndĩ naguo. Nĩ ũthundũri wa mariko maya mahũthagĩra oiro ngũrũ, kana andũ aingĩ mametaga kĩbiro. Right, no wagweta ũhoro wĩgiĩ riko rĩrahũthĩra wĩiro. Tũmenyerete mariko marĩa mahũthagĩra thitima, makahũthĩra gas, mangĩ makahũthĩra makara. Ta thathaũra rĩrĩ rĩrahũthĩra wĩiro na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? Wa mbere oiro ĩno ngũrũ nĩ ĩkoragwo ĩkĩoneka na njĩra ya raithi, na mariko mau mangĩ wagweta mothe me bei na ngarama ya igũrũ mũno. No rĩu rĩrĩ ĩthondekete stove ĩyo ĩkahota gũcina oiro ĩyo ngũrũ na ĩkahota kũrehe ũrugarĩ ũngĩhota kũruga na njĩra ya narua mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩikũrũkia maguta maya, kana maigagwo ha nĩgetha maharũrũke, na marahũrwo na kĩ nĩgetha makĩrute rĩu mwaki ũcio nĩgetha riko rĩgĩakane? Okay, thĩinĩ wa riko rĩrĩ rĩ hena mũtũngi ũrĩa njĩkĩraga oiro ĩyo ngũrũ, nayo oiro ĩyo ĩgatherera ĩgathiĩ thĩinĩ wa stove ĩyo rĩu thondekete. Yathiĩ harĩa nĩ ĩcemanagia na rũhuho rũrĩa hũthĩrĩte fan ya kũrĩrehe kuma nja, na ciacemania hau nĩguo fani ĩno ĩkoragwo ĩkĩhurutĩri. Yahurutĩra oiro ĩyo ĩkahũtha, na yahũtha ĩkahota kũhĩa. Very nice. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩciria rĩrĩ nĩ kũrĩa kumire, nĩ kũrota warotire, nĩ handũ wathire ũkĩona, nĩ gũthoma, kana nĩ kĩĩ gĩagũtindĩkĩrĩirie nginya wĩcirie ũhoro ũyũ? Nĩ kũringana na ngarama nene mũno ya ũhũthĩri wa makara kana ngũ, thitima ona gas. Rĩu nĩ ndeciririe alternatively ũrĩa ingĩthondeka ũndũ ũngĩkorwo wĩ cheap na ũhote kũruta wĩra ũcio makara na mĩtĩ ĩyo ya ngũ ĩngĩkorwo ĩkĩruta wĩra. Very nice. No nyende rĩu ũndarĩrie wambĩrĩirie rĩ rĩu gũthondeka riko rĩa mbere, na rĩahanaga atĩa, nĩ rĩagĩire na kwagĩrĩra mũno makĩria, kana gwathire atĩa nĩgetha rĩu ũkinye harĩa ũkinyĩte? Idea ĩno ndamĩambĩrĩirie mwaka wa 2013 na ngĩgĩũka o kahora. Riko rĩa mbere rĩtiarĩ na mwaki mwega, nĩ rĩatogaga mũno no mwaki wakĩrĩ oho. Rĩu ngĩũka ndĩyũrĩtie nĩkĩ ingĩgĩka nĩguo ndogo ĩyo tũninane nayo, na ngĩũkĩte njĩkĩte research rĩu nginya ũmũthĩ harĩa nginyĩte nĩ hotanĩte na ũhoro ũcio. No riko rĩa mbere ndahũthagĩra fani cia mũthemba ũngĩ. Kwĩna hĩndĩ ndanahũthĩra nginya blow dry na ngĩona itiaikaraga mũno, ciathiaga mweri ũmwe ngahĩa. Rĩu nĩ ndagĩcokire ngĩona fani ĩrĩa njega ĩngĩthiĩ mathaa maingĩ ona 24 hours. Reke rĩu tũke ũhoro wĩgiĩ component kana indo iria ithondekete riko rĩrĩ nĩ irĩkũ na o kĩndũ kĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Nĩ ndĩ na mũtũngi ũrĩa ngoragwo ngĩiga ũkĩ reserve oiro. Nĩ ndĩ na kahurutĩri kau nĩko ndĩreta fan. Na nĩ ndĩ na stove ĩrĩa thondekete ĩkũhota gũcina oiro ĩyo na rĩu na framework yayo. Nĩ waririe ũhoro wĩgiĩ kabani gaka, ũraria ũhoro wako mũno mũno makĩria, ta twĩre kahũthagĩra kĩ na nĩ gakĩ na gateithagĩrĩria kĩ thĩinĩ wa riko. Wĩra wa kabeni gaka rĩ nĩ kũhurutĩra, nĩ kũrehe rĩera kuma na nja rĩa oxygen, na thĩinĩ wa oxygen ĩyo nĩ kũrĩ na particles cia hydrogen. Kabani kau ke wĩra mũnene mũno karutaga tondũ nĩko gatũmaga riko rĩtigatoge, tondũ carbon nĩ hũthũ ĩgĩthiĩ kũ escape rĩ ĩgagĩcemania na kĩrĩa gĩkĩ kĩngĩ kĩritũ, ĩgacoka thĩ ĩkahĩa yothe. Kabani kau no nĩ kahũthagĩra, no ũhũthĩre battery through powered by solar kana na thitima, na nĩ ka wati nini mũno 32 watts kana 0.2 ohms. Kũhĩtũkĩra namba yakwa SMS ya 22488 andũ nĩ maranjũria riko rĩrĩ tera mũthuri wa mwĩhande tũtarĩrie hihi rĩakanagio na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ, ũkũbatara kĩ na kĩ nĩgetha rĩakane. Wa mbere nĩ ũkũbatara tũmaguta twa tawa tũnini, tũu nĩtuo tũhotaga gũkick oiro ĩyo nĩguo ĩhiũhe ĩgĩcoka kũhĩa. Rĩu ĩrĩa yothe ĩngĩ ũgũcoka ũkĩhingũrĩra rĩ, tondũ stove ĩrĩa nĩ hiũ rĩ yũkaga ĩhĩte. Nĩ tuonaga okorwo nĩ ta gas kana okorwo nĩ ta tawa ona wa ngirathi kana wa maguta ma tawa, nĩ ũrĩ handũ mũndũ anyihanyihagĩria kana kuongongerera. Rĩrĩ rĩaku rĩna handũ ha kũnyihanyihĩria kana kuongongerera kũringana na mũigana wa mwaki ũrĩa ndĩrenda. Thĩinĩ wa kamũtũngi kau njĩkĩrĩte oiro ĩyo rĩ, regulator yayo nĩ inlet kana ũrĩa ũrahingũrĩra oiro nyingĩ ĩingĩre thĩinĩ wa stove mwaki naguo ũkaneneha. Wenda kũnyihia rĩ, no kamũberethi kau ũkũhingahinga na mwaki ũcio ũgakĩnyiha kũringana na ũrĩa ũkwenda kũhũthĩra. Aingĩ nao nĩ maranjũria ta mũhũri wakwa wa mbica ũgwĩtwo Maina nĩ etigĩrĩte mwaki mũno, aranjũria atĩrĩrĩ, ũgitĩri kana safety ya riko rĩrĩ rĩhana atĩa? Wĩiro ndũkũribũka ndathi kũhũthĩra nyũmba kana hau hathiaga atĩa? Thĩinĩ wa oiro ona kũmĩakania yo nyene nĩ hinya mũno ũmĩgwatie mwaki yakane, no mũhaka ĩkorwo ĩgereire process nĩguo ĩhote gũkorwo ĩkĩruta mwaki ũcio. Koguo thĩinĩ wa mwena wa safety na oiro ona ingĩkũnengera ũmĩakanie nĩ ũkuona ĩkĩrema, koguo rĩtirĩ hĩndĩ rĩngĩ explode. Ngũbatara mũigana ũigana atĩa wa ũiro nĩgetha rĩngĩ harĩ ithaa rĩmwe kũhũthĩra na macini, kana ngũbatara ũiro mũingĩ nĩgetha nginyanĩrie kĩhĩnjĩ kũrĩhũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Stove ĩno ũrĩa ndĩmĩthondekete, rita ĩmwe ya ũiro ĩyo ngũrũ nĩ yakanaga mathaa mana mwaki ũcio mũnene, ĩyo nĩyo rate yayo, koguo nĩ economical mũno.